Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Ciana cia mũtangathi Ken Wakuraya nĩ ciarekereria video ya canjamũra andũ mũno. Ken Wakuraya ũrĩa ũthomaga mohoro ma ceceni wa Inooro TV ndarĩ mũtugo wa kuonania ciana ciake kana nginyagia mũtumia wake gũkũ nenda-inĩ. Koguo rĩrĩa andũ mona that video ya Ken Wakuraya na ciana ciake igĩrĩ, kairĩtu na hũni, nĩ macanjamũka mũno. Video ĩkuonanagia mũirĩtu wa Ken Wakuraya na mwanake wake uria mahanaine nake muno, na hau kabere Ken Wakuraya anonania muiretu uyu wake akimũwisha happy birthday na agikorwo akiuga hanini ati muiretu ndaikaraga guku Kenya, haikaraga nja wa Kenya, na nĩ twakorwo tukiona mwanake wa Ken Wakuraya uria makihanaine na Ken muno. Video ya therema guku nenda-inĩ yonania Ken Wakuraya na ciana ciake igĩrĩ makĩrĩanĩra dina makenete muno. Mwanake ucio ũgwĩtwo Mark niwe warekereria video ino kugerera TikTok page yake, hakiririkania baba wao ati ni mamwendete muno na ni makenaga muno riria makumwita their dad, na ni akorwo akionania that short video uria marakirianagira dina na baba wao muthenya wa Father's Day, na makorwo makira baba wao ati ni mamwendete muno na akorwo na muthĩ mwega wa Father's Day. Ni video yakorwo igitherema guku social media, kona ingi matikiri mona twana tutu twa Ken Wakuraya. Tugathii na mbere na kumendera all the very best in life. Make sure ni wa turn on your notification na wa subscribe niguo hindi ciothe twaikia video gakorwo ri wa mbere gukinyirwo. Thank you for watching. Tucamanie in our next one.